Nĩ mũthenya wa mwanya kũrĩ president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ Daniel Arap Moi, ũrĩa wanyitĩrĩire ũtongoria wa bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 24, ũmũthĩ agĩkũngũĩra ũkũrũ wa mĩaka 94. Karibu. Karibu. Right. Moi nĩwe mũtongoria ũrĩa wanathana mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kuma hĩndĩ ya wĩyathi, akĩũtongoria ihinda rĩa mĩaka 26, na wa mũthia gwathana mĩaka mĩingĩ ũguo thutha wa gatiba ya bũrũri gwĩkĩrĩra mapresident gĩthimi kĩa mĩaka 10 ũtongoria-inĩ. Power iko kwa wananchi, na sisi tu ni wadhamini yao, na ndio nataka kuambia wananchi wetu wanaotafuta demokrasi, tafadhali, tafadhali muwe na principle ya kuamini yale mnayoamini. Ona thengia Moi gũkorwo atekwĩingĩrania na ũteti wa bũrũri na njĩra nene kuma rĩrĩa oimire wabici mĩaka 16 mĩhĩtũku, ũteti wa mwaka wa 2022 nĩ ũtũmĩte akorwo akĩringaringĩrwo mũrango mahinda kwa mahinda, makĩria nĩ arĩa maramereria mata ũtongoria ũcio kumana na kĩrĩa kĩonekete tarĩ kũmatha kĩrathimo. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ tu, President Moi amũkĩrĩte atongoria atatũ thĩinĩ wa mũciĩ wake mwena wa Kabarak. Wa ica ikuhĩ arĩ gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ũrĩa nake ũramereria mata ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka wa 2022, manyitaine na mũriũ wa Moi ũrĩa nowe seneta wa Baringo. Icera rĩngĩ rĩatigire andũ na ciũria nyingĩ nĩ rĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, ũrĩa onake ena uge mũnene harĩ arĩa marahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2022. Icera rĩrĩa rĩarehire mbara ya mĩario bũrũri-inĩ na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley rĩarĩ rĩa mũnini wa President William Ruto, ũrĩa wagiririo kuonana na Moi kumana na kĩrĩa gwatuĩkire ndahũrĩte riboti. Gideon Moi agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria amwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley na kĩama kĩa Jubilee, na arĩa angĩ kũmũtetera makiuga Ruto nĩ abatiĩ kũhũra riboti. Ũngĩgũcerera Moi nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, kũrĩa makorirwo makĩgĩa na mĩario marĩ hamwe nake. Daniel Moi akĩonekana kũgĩa na uga mũnene matukũ mokĩte harĩ arĩa maramereria mata ũtongoria wa bũrũri na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, kũrĩa mũgate wa ũtongoria ũragucanĩrio nĩ mũriũ Gideon Moi na mũnini wa President William Ruto. Asante sana mzee. Asanteni sana. No ona ũteti ũgĩthiaga na mbere kũmata, nĩ wega gũkũngũĩra President Moi ũkũrũ-inĩ wa mĩaka 94, na tuge happy happy birthday Daniel Moi.